Nĩ ngatho. Nĩ tũrĩkĩtie gũcemania thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩrenga kũrĩa athuri a Maina na Mwangi maragomana. Koguo no nyende gũkũnyita ũgeni we ũtakinyĩte na ũtambĩtie thabarĩ ũke nĩ amu igongona nĩ inene na igongona nĩ ithaka. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkũngũĩra gĩtũmi igongona rĩrarĩ rĩa mũthenya wa ira. Rĩu koguo nĩ tũgĩkenete mũno nĩ tondũ wa Maina na Mwangi gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra matongoretio nĩ national chairman witũ na vice chairman 1 na 2 ona gwata nginya atongoria aitũ a Kiambu County ona mwahũ wa athamaki othe nĩ tũnyitanĩte. Tũrĩ kũnyita ũgeni tũrĩ athuri a Maina na Mwangi na tũgakiuga thai thathaiya Ngai thai Thai, thai thathaiya Ngai thai Thai, thathaiya Ngai thai. Thai thathaiya Ngai thai. Thai, thathaiya Ngai thai. Kũrwagĩra. Nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ngatho. Nĩ tũrĩkĩtie gũcemania thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩrenga kũrĩa athuri a Maina na Mwangi maragomana. Koguo no nyende gũkũnyita ũgeni we ũtakinyĩte na ũtambĩtie thabarĩ ũke nĩ amu igongona nĩ inene na igongona nĩ ithaka. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkũngũĩra gĩtũmi igongona rĩrarĩ rĩa mũthenya wa ira. Rĩu koguo nĩ tũgĩkenete mũno nĩ tondũ wa Maina na Mwangi gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra matongoretio nĩ national chairman witũ na vice chairman 1 na 2 ona gwata nginya atongoria aitũ a Kiambu County ona mwahũ wa athamaki othe nĩ tũnyitanĩte. Tũrĩ kũnyita ũgeni tũrĩ athuri a Maina na Mwangi na tũgakiuga thai thathaiya Ngai thai. Thai, thathaiya Ngai thai. Thai thathaiya Ngai thai. Thai, thathaiya Ngai thai. Thai thathaiya Ngai thai. Thai, thathaiya Ngai thai. Kũrwagĩra. Tigirai warorua. Athuri aya angĩ othe macoke bandĩ ĩno. Coke bandĩ ĩno. Nguru itũ thai thathaiya Ngai thai. Athamaki aitũ thai thathaiya Ngai thai. Horia citũ thai thathaiya Ngai thai. Ndegwa itũ thai thathaiya Ngai thai. Rũrĩrĩ rwitũ ruothe handũ rwa Rũmaruga mbarĩ ya Mũmbi thai thathaiya Ngai thai. Wendani wa Ngai thai thathaiya Ngai thai. Andũ a kĩrĩma-inĩ kuma bandĩ ya Mĩrũ thai thathaiya Ngai thai. Andũ a mbere thai thathaiya Ngai thai. Mĩrũ kĩama handũ yothe aroma thai thathaiya Ngai thai. Wendani wa Gĩkũyũ wothe handũ aroma thai thathaiya Ngai thai. Kaunti ya Kiambu thai thathaiya Ngai thai. Feministo thai thathaiya Ngai thai. Thai thathaiya Ngai thai. Marika merĩ Mwangi na Irũngũ thai. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa mwanya mũno. Tondũ kuma thĩ ĩno rĩrĩa twaheirwo nĩ mwene Nyaga tũtirĩ twakorwo twĩna kĩgongona ta kĩrĩa tũrarĩ nakĩo kuma ira. Arĩa matanakorwo kwĩho ira nĩ tũrarutire kĩgongona kĩrĩa gĩtũrĩte kĩarĩtio mĩario atĩ nĩ kũrĩ mũgambo wa ngati na nĩ kũrĩ mau mau. No nĩ tũrokire kuga atĩrĩrĩ, kuma ira angĩkorwo kwĩ mũndũ ũtũrĩtie ũhoro ũcio, athuri a matathi matongoretio nĩ maturangu na rũrĩrĩ rwitũ ruothe tũraiga ũhoro ũcio nĩ tũranie tugai thai. Tũraiga kuma ira nĩguo andũ macoke kũgũranĩra, macoke kũrĩanĩra, macoke kũheana cumbĩ, na gũtikanatuĩke atĩ ũcio arĩ wa ngati kana ũcio arĩ wa mau mau, tondũ ũcio nĩguo tũrokaga kũnina mũgambo ũcio tũkiugaga thai thathaiya Ngai thai. Ciugo icio nĩ iria ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Lamentation kana macakaya 5:7, atĩ maithe maitũ nĩ mahĩtirie na rĩu matirĩ ho, na ithuĩ tũkuĩte ũru ũcio. Koguo tũrokire kũnina ũru ũcio wekĩtwo nĩ a maithe maitũ, nĩgetha twanjĩrĩrie njĩra njerũ ya ũiguano wa rũrĩrĩ rwitũ tũkiuga thai thathaiya Ngai thai. Koguo andũ arĩa maraigaga tũroka gwĩkĩra ironda njerũ, ithuĩ tũrokaga o kwĩra mwene Nyaga atĩ mĩgambo ĩyo yothe yarĩtio nĩ arĩa mahurũkĩte ngomi citũ na arĩa me muoyo ona arĩa magoka, nĩ tũranie tũkiuga thai thathaiya Ngai thai. Mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩguo tũrĩ kwendagwo gũcoka hau ira nĩ mwĩrĩ tũratindire, tũroka kuonanĩrĩria mũthenya ũcio kana hĩndĩ ĩyo ũrĩa kwarĩ. Hĩndĩ ĩyo mbara icio ciarĩ kuo, kũrĩ andũ kũrĩ hĩa ici nĩcio nĩcio itihanagia, na hĩa ici itihanagia nĩguo mũthĩ tũroka kũrenga ũmũthĩ ta rũrĩrĩ muothe mũkĩonaga atĩ tũtigacoka gũtihania rĩngĩ. Ndegwa ici nĩcio itihanagia, na nĩcio tũrehete ndegwa igĩrĩ ya kuga arĩa matũrĩte maigĩte mĩario ĩno na ĩno nĩ twarenga kuma ũmũthĩ. Koguo nĩ demonstration tũrenda gwĩka. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mbara ĩyo yarũagwo, kũrĩ jeshi ĩrĩa yatongoragia ĩtagwo atĩa? Ngerawani. Nĩ tũgũkorwo na ngerawani harĩa, twĩna matimũ, twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo hiũ cia njora, twĩna njũgũma ngunyi-inĩ, nĩgetha twĩke demonstration ĩyo tuge kuma ũmũthĩ watihirio na ũtatihirio nĩ twaiguithanĩria tũkiuga thai thathaiya Ngai thai, thai thathaiya Ngai. Ndĩmwĩre kĩgegania kĩa mwathani, igongona rĩrĩa tũrarĩ narĩo ira, tũrarĩ na mariko makĩria ya matandatũ, no riko rĩa Ngai ona mwenda kuma haha rĩu mũgũkorwo rĩgĩtoga. Koguo Ngai nĩ arairie mwaki wake wa gũka gũthiĩ na kĩgongona gĩkĩ gĩthiĩ na mbere, na nderwo nĩ matura nguru tondũ nĩ anjĩra hoya apology, mũhu ũcio thiĩ ngĩre tũminjaminjĩrie haha hothe, nĩgetha Ngai we mwene akorwo nĩ arathimĩra kĩgongona gĩkĩ tũgũtinda tũkiuga thai thathaiya Ngai thai, thai thathaiya Ngai thai. Na tondũ boro wa ng'ere haha na nĩwe mũtongoria wa athamaki, nĩ ngũmũhe kamweka kau nĩgetha acoke oe kahinda kau nĩgetha twambĩrĩrie gũtheria haha. Mwanĩkire mũhu ũrĩa ndakũnengera na ihũthia rĩu rĩnarĩo, tũhũthie maũndũ mothe. Nĩkĩo nderwo njarie ihũthia, tũke tũhũthie maũndũ mothe ũrĩa mahana. Thai thathaiya Ngai thai. Nyũmba itũ nene ya mũmbi na ĩkũthai rika rĩa maina thai, mwangi thai. Mũthenya ũyũ mũnene Ngai aratũheire wa gwĩcokera kũrĩa twahĩtirie na tũgĩkorwo nĩ twagĩa na ndirũ, tũkĩgĩa ũndũ twahutatanĩra na muku ũkĩneneha mũno atĩ ciana citũ irakorire kwĩna muku. Gwĩtuĩka tũtikarĩanĩra, tũtikanyuanĩra, ona ciana citũ itikahikania ngati na mau mau. Ũmũthĩ ũyũ tuoka kuga atĩrĩ, nĩ tweheretie ũhoro ũcio wa mĩhĩtwa ĩyo ya kuga tũtikarĩane kana kũnyuanĩra, ona muku ũcio nĩ tweheretie atĩ kumagia ũmũthĩ. Nĩkĩo tũkwanĩrĩra haha, we angĩkorwo ndũrageithagia ngati rĩ, kuma ũmũthĩ ũmĩhĩmbĩrie. We angĩkorwo ndũrageithagia wa mau mau rĩ, kana rũciaro rwake rĩ, kuma ũmũthĩ rĩ, ũmũgeithagie na ũmũhĩmbĩrie. Nĩ tondũ Ngai oigĩte atĩrĩrĩ, tuohanagĩre, na nokĩo ihoya rĩa Mwathani rĩtwĩrĩte ithuĩ tũkohagĩra arĩa matwĩhagia. Tũgakĩhoya atĩrĩrĩ rũcinĩ rũrũ, ithuothe tũkire gĩikaro-inĩ gĩkĩ, we wĩyamũre tondũ we nĩwe ũgũkorwo ũgĩtongoria kĩgongona, nĩ tondũ ngoro yaku ũkire oro ũndũ oro ũmwe wa gwĩtĩkĩra ithuothe atĩ nĩ tuohanĩra. Twarĩkia twĩ handũ tũrĩkinya ithuothe tũgeithanie, twarĩkia gũthiĩ magongona marĩa tũgwĩka maya ma ndegwa na ngerewani, macio nĩ twĩgeithia. Na rĩu nĩ tũrakena nĩ ũndũ ona wa atungatĩri aitũ aya twĩ nao haha. Archbishop tũtirona ũndũ ũyũ wa itherũ, tũkĩte tũtuĩte itua nĩguo ciana citũ itigae gũtũra na ndirũ. Warĩkia na kuga wega, rĩu nĩ tondũ nĩ tũkwenda kĩgongona gĩkĩ kĩambĩrĩrie wega, na ũndũ wothe wambĩrĩirie na Ngai ũrĩkagia na Ngai. Nĩ tũkwĩnyihia mũno atungatĩri aitũ, bishofu, akibishofu, ũtũtongorie na mahoya, na warĩkia gũtũtongoria nĩguo tũcoka gũthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ. Thai thathaiya Ngai thai. Thai Kĩrĩnyaga itũ thai. Athuri a kĩama tũrĩ athĩki nĩ twareikĩrĩte kĩrĩa twarĩte mũrindatĩ tũcokacoke na kũu thutha nĩ twareikĩnene ta kĩa mũrindatĩ tũcoke hanini thai thathaiya Ngai thai. Thai thathaiya nĩ twareikĩrĩa twarĩte mũrindatĩ thai thathaiya Ngai thai. Harĩa nĩ acoke thutha hau. Hau nĩ acoke thutha. Mũcoke thutha, mũcoke thutha. Aya me thutha coka coka Thai thathaiya Ngai thai. Ĩĩ nĩ twareikĩnene. coka thutha hanini. Na rĩu rekei tũhe archbishop kahinda matũtongorie na mahoya, ona ithuĩ no tũkũhoya. Athuri thai thathaiya Ngai thai. Thai thathaiya Ngai thai. Thai thathaiya Ngai thai. Njĩtagwo Archbishop Ndagĩtarĩ David Kĩrũthi wa Gatimũ, kanitha mũtongoria wa kanitha wa AIPCK ũrĩa wĩtagwo African Independent Pentecost Church of Kenya. Nĩ mũramenya wega kanitha ũyũ witũ, arĩa mawambĩrĩirie nĩ tondũ wa kuona ũrĩa gĩkũyũ gitũ kĩhinyĩrĩirio. Nĩ mũramenya wega biũ biũ biũ, nĩ matongoririe nginya tũkĩgĩa na wĩyathi ũrĩa twagirwo nĩ Ngai. No nĩ ndakena mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ gũcaria thayũ. Ũguo ndaigua athuri aitũ ende atongoria aitũ a Gĩkũyũ mũkiuga, tondũ rĩrĩ ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mũgambo warĩ ho na nĩ gwatuĩkire rĩrĩ, arĩa marĩ mwena wa mũthũngũ na arĩa marũire wĩyathi nĩo twagĩtagwo mau mau aciari aitũ, na aya angĩ nao magĩtagwo ngati. Nĩ harĩ na mũgambo atĩ matikagũranĩra, na tondũ nĩ gwakĩgũranirwo rĩ, githĩ tiguo ii? Tondũ nĩ kwagũranirwo rĩ, tũgwĩka atĩa? Githĩ ti kũhorohio? Na rĩu nĩ ndakena niĩ ndagoca Ngai, tondũ nĩ ndamenya mahoya marĩa tũhoete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maiguĩtwo nĩ Ngai. Na rĩu no ngũhoya tondũ twatuĩkire Agĩkũyũ Akristiano, githĩ tiguo ii? Na tũkĩte rĩu haha kanitha ciothe haha, niĩ ndĩ kanitha ũcio wĩtagwo wa Indi, nĩguo APCK, twĩ na akũrinũ haha marĩ o haha na tungatĩri, tondũ tũkiumĩte kanitha ũmwe ithuothe. No nĩ tũramenya twarĩkia kuma thĩinĩ wa thĩ no tũgatũra igũrũ kwa Ngai. Kana tiguo ii? Thayũ nĩguo twahoya na tũkwenda kũhoya nĩgetha angĩkorwo mũgambo ũyũ nĩ kũrĩ ndirũ tũrehagĩra rĩ, kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũguo twerwo ĩthire. Na ndĩna wĩtĩkio nĩ ũgũthira, tondũ gũkũ rari nĩ mũramenya atĩ gũkũ nĩkuo andũ makuire rĩngĩ mũno. Ũguo nĩ mũĩ, tondũ history ndũngĩhota kũriganĩrwo. Na nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ igongona rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩruta tũraruta twĩ mbere ya Ngai ithuĩ na gĩkũyũ gitũ nĩgetha tũhonokie rũrĩrĩ na nĩgetha ciana citũ ithereme na bũrũri witũ ũikare wĩ mwega na tũgĩe na thayũ. Nĩngwenda kũhoya rĩu. Jehova Ngai Ithe witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo, we nĩwe twagoca, nĩwe twambararia, o we ithe wa maithe maitũ, we watongoririe maithe maitũ mwathani o mahinda marĩa marũagĩra marũaga nĩ tondũ wa wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Tũgacokia ngatho Ngai witũ tondũ maugire atĩrĩrĩ, wona twahotana tio mahotana mwathani, we nĩwe wahotana Ngai. Tũgacokia ngatho mwathani tondũ kuma hĩndĩ ĩyo nginya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ mĩaka ĩkinyĩte mĩaka 61 kuma rĩrĩa tũkoretwo twĩna wĩyathi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Tũgacokia ngatho Ngai tondũ wa thirikari iria ciothe ihĩtũkĩte kuma hĩndĩ ya Kenyatta gũka hĩndĩ ya Moi gũka hĩndĩ ya Kibaki na gũka hĩndĩ ya Uhuru, na rĩu twĩna mũthamaki ũrĩa wĩho ũcio mũgathe William Samoei Ruto. Tũgacokia ngatho tondũ wa thayũ ũrĩa ũtũhete Jehova. Rĩu bũrũri ũyũ witũ wa Gĩkũyũ Ngai witũ rĩ, cũthĩrie tũtongoretio nĩ athuri aitũ maithe maitũ arĩa me mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa gũcaria thayũ, tondũ wa rĩrĩ wa mũgambo wagwetirwo, mũgambo ũyũ waiguire waiguire atĩ nĩ kwagĩa na mwĩhĩtwa atĩ tũtikagũranĩra mwathani. Na rĩrĩ Jehova, cũthĩrĩria mũtongoria wa bũrũri ũyũ wa mbere Kenyatta augire tũtikoe hiti kerĩ, akiuga tũiguithanie mwathani. Rĩu Jehova Ngai witũ rĩ, tũkwenda kwehera mehia mau. Angĩkorwo nĩ kũrĩ mehia meirio rĩ, nĩ tondũ wa mũgambo ũcio rĩ wahĩtũkire Ngai wa matu-inĩ, angĩkorwo twakũhoire na ũrimũ twĩtĩke na ũgĩ mwathani. Hĩndĩ ĩno twahoya Jehova twĩnyihĩtie mbere yaku Ngai, nĩgetha igongona ritũ rĩtĩkĩrĩke nĩwe. Twahoya gwĩtĩkĩrwo nĩwe mwathani. Athuri aya oro marathima Jehova, ndakoya nyumĩte kĩongo-inĩ gĩaku kĩana gĩtheru. Athuri aya mwathani rĩ, oro marathima Jehova mwathani wa muoyo, twahoya tondũ wa mĩciĩ itũ Jehova ĩrekwo wega nĩwe. Tũrahoya Ngai wa matu-inĩ wĩtĩkĩre tu gũkorwo na ciana citũ. Waugire atĩ arĩa makwendete rĩ, ũkũmarathima rũciaro rwa kerĩ rwa gatatũ nginya rwa kana mwathani. Tũrathime Jehova mehia marĩa mekirwo andũ magĩũkanĩrĩra makĩũragana Jehova, thakame ĩgĩitwo gĩikaro gĩkĩ Ngai. Ndahoya mũthamaki mũtũra muoyo, thakame ĩyo ĩtũrĩte rĩrĩte rĩ, twahoya mũthamaki wa matu-inĩ ũtũrekere. Nĩ maithe maitũ mekire ũguo Ngai, nĩo mahĩtanirie ũguo Jehova. Ngai wa matu-inĩ, amũkĩra ngumo na ũgoci, tondũ igongona rĩrĩa mahoya rĩ, tũrarehe kũrĩ we rĩ, tũrahoya rĩkinye kũrĩ we rĩna mũtararĩko mwega. Wĩtĩkĩre mũthamaki wa matu-inĩ gũtũrekera. Tũrekere Ngai, twagwĩtĩria, twagwĩtia thayũ, twagwĩtia thayũ, twagĩtia thayũ, twagwĩtia thayũ bũrũri witũ wa kĩrĩma o gĩkĩ gĩa Kĩrĩnyaga ũrogĩa thayũ. Nĩ wega mwathani, tondũ rĩrĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ, ithuĩ ithuothe mwathani ruka rwagema twagwĩtĩria, twagwĩtia thayũ, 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 thayũ nĩguo twahoya Jehova. Onaguo thayũ rĩ ũrotherema kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe mwathani thĩinĩ wa Kenya. Githĩ tiwe wamenyire Ngai witũ atĩ maũndũ iruka ciothe iria ciĩkuo cia kũu bũrũri ũyũ wa Kenya. Twahoya thayũ, ona twahoera thirikari itũ thayũ. Twahoya mwathani ũtũhe indo nyingĩ, twahoya ũtũhe ũtonga mũingĩ Ngai, tondũ nĩ mwathani angĩkorwo nĩ kũrĩ indo twaciara cituĩka cia kũhingĩrĩrio tondũ wa kwaga kũrekanĩra rĩ, tondũ wa kwaga kũhera mehia maitũ, twahera rĩu tũhe indo nyingĩ, tũhe ũtonga mũingĩ mwathani, twagĩkorwo na mĩciĩ ĩyo mwathani witũ Jehova. Ũguo athuri mauga kũu kwagũranirwo kũrogĩa thayũ, marwenda na Jehova. Ona twahoya Ngai witũ ciana icio irotherema mwathani, na rĩu kuma mũthenya wa ũmũthĩ marothiĩ na mbere mwathani kũgũranĩra, ona arĩa mataracagia rĩ, reke maracie Ngai, reke maracie Ngai, nao mamũkĩre kĩrathimo Jehova. Athuri aya marathime ciana icio, arĩa manaigua matingũkĩte ngoro mũthenya wa ũmũthĩ mahingũke Jehova. Angĩkorwo nĩ harĩ gatithio, reke kehere Jehova. Ngai wa matu-inĩ nĩ wega, we Ngai wa Kĩrĩnyaga, we Ngai ũtũraga muoyo, we mwene ithuĩ, we mwene we rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, amũkĩra ngumo na ũgoci. Nĩ wega tondũ nĩ waigua mahoya marĩa twakũhoya, na no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twĩtĩkia. Athuri thai, athuri thai, athuri thai. Ngai amũrathime. Thai. Na rĩu nĩ tũgũthikia na mũthuri kuma Mĩrũ, nake nĩguo agĩe na kahinda gake, tondũ Embu no tũ matakinyĩte, aya makinyire Mĩrũ onao matonye thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Thai thakaria Ngai thai. Mi taongea kwa Kiswahili sababu niongea Kimeru. Ongea Kimeru. Kimeru. Oh, sawa. Mungu anajua Tuarikambire Murungu wa Kirimara uria utumite tucemanie na arua au nikenda tumba kumuromba nuntu itwature tharike nthi muno na kambire antu beku bathirikana tondu ina batwe Meru baria bakuire muno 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 turuite wijathi na ni kekeno ikinene muno ni untu bwa kuthirikana nthi yetu twithirwe twi urumwe tugwatanirite uria tugwatanire tukinga muthungu ku katuoibwe nontu bwa kiongwana ki jara twauire kana ya twabwithirie tuorie baria baru kirumi kia kirumanire tuorie niguo nto twina athinjiri Thai. Na batu turi uma batu turi a Meru njurie ncheke ya Meru niguo nto turi akenda tungana twithira twi muntu umwe tumba kubwithia kiongwana gitu kintu kimwe turirira Ngai yetu urokire mara nikenda twithira twi urumwe tugwatanire turi muntu umwe kenda Ngai akaigua maromba yetu. Ngai thatharia Ngai thai. Thank you. Na rĩu nĩ tũgwĩta mũthuri ũgwĩtwo Kang'etho wa Mbaru oke atũtongorie na mahoya, twaima hau nĩ tũcokerie mũtabania wa rorua wa Kĩmani. Thai thathaia Ngai thai. Nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi thai thathaia Ngai thai. Rika Meri Mwangi na Maina thai thathaia Ngai thai. Mwene Nyaga nĩ tuoka harĩ we, nĩ tũĩ nĩwe mũtũmbi na nĩwe watũtuire rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Kwoguo ũkabira ũcio tũkoragwo naguo kana kabira icio ciothe ciĩkuo nĩwe ũciũĩ Mũrungu mwene tha thai thathaia Ngai thai. Twagĩkũria nĩwe watũhete ũũgĩ mũnene tũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ wa gũtongoria bũrũri ũyũ na mbara kũingata mũthũngũ nĩ gũtũhinyĩrĩria thai thathaia Ngai thai. Wagĩcoka caitani nake agĩtonya thĩinĩ witũ tondũ ndendaga kuona wega. Tũrĩkĩtie kũrũĩra wĩyathi ũyũ tũgĩtuĩka nĩ ithuĩ tũkũninana ona wega wa wĩyathi ũkagacama thĩinĩ witũ thai thathaia Ngai thai. Twagĩkũria mwene Nyaga tondũ nĩwe waugire tũrekanagĩre nĩ tũrekanĩire nĩguo wega witũ ũgakĩambĩrĩria ũrĩa wonete mũgĩkũyũ arĩ ũtũcokerie thai thathaia Ngai thai. Nĩ tũgwĩtĩte na nĩ tũĩ nĩ ũtũiguĩte atĩ ũrũmwe witũ wa Gĩkũyũ na Mũmbi tondũ ngati nĩ Gĩkũyũ, Mau Mau nĩ Gĩkũyũ, kwoguo no kũrĩana tũrĩanaga tũ thai thathaia Ngai thai. Na tondũ nginya ngomi cia aciari aitũ cia maithe maitũ nĩ mũĩ Gĩkũyũ tũtikuaga tũtũraga tũriũkanagia Kamau ũrĩa warĩ kuo nowe ũrĩ kuo, Njoge ũrĩa warĩ kĩambĩrĩria nowe ũrĩ kuo. Twagĩkwĩra Njoroge na Kamau nĩ mararanĩirie na tũrauga mbara horohio tondũ Gĩkũyũ gũtirĩ ngero ĩtarĩ rũkwaro. Thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Tũrwendana naguo wega no tugi wa Ngai witũ ũrotũra ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thai thathaia Ngai thai. Nĩ tũkuga thĩinĩ wa bũrũri witũ tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa thirikari itũ ĩtongoretio nĩ Arap Ruto na Rigathĩ wa Gachagua nĩ tondũ rĩrĩa kwĩna thayũ nokĩo tũkũhota gwĩka igongona rĩrĩ. Nĩ wega nĩ ũguo matũhete tũgagwakorwo bũrũri wĩna thayũ na thayũ ũcio noguo tũrathingata toguo mahoya marathiĩ na mbere. Warorua wa Kĩmani mũtonyi mũtonyi wa igongona rĩu. Akibisha Oboro acoke mathiĩ na mbere. Thai thathaia Ngai thai. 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 Nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia O thayũ wa Ngai witũ. Rĩtwa nĩ Father Augustine Kĩhoro na njũkĩte haha ndĩrĩ o Mũgĩkũyũ wa mbere na ningĩ nĩ ngĩũkĩte na ndũgamĩrĩre athikabu aitũ na thĩinĩ wa Limuru, nĩ niĩ ndĩmarũgamagĩrĩra ndĩ Father Dean, na kwoguo twakĩnyitanĩra hamwe na njĩra ĩyo, na kwoguo nĩ tũgũkorwo twĩna ũhoro ũyũ. Nĩ ũhoro mwega wa gũkorwo atĩ tũgĩũka kũhoya Ngai kĩhoti yothe ithe witũ atũiguĩre tha na tuohere marĩa manekwo kuma maitha maitũ, atuohere mothe na tũgĩe na ũiguithanio. Ũhoro ũcio nĩ wa bata mũno, na kwoguo ndikwaria mũno. Kĩrĩa ngwĩka no ihoya ngũhoya. Rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Ngai kĩhoti yothe na ithe witũ, twagomana haha mbere nene nĩguo tũthathaiye rĩtwa rĩaku ikaru na rĩtheru. Twakũhoya twĩnyihĩtie na tũreherete mawĩhia na mathahu maitũ. Nĩ twakũhoya atĩ igongona rĩrĩ ritũ ũmũthĩ rĩtĩkĩrĩke nĩwe. Nĩ twakũhoya ũtũiguithanie na ũtũninĩre marũrũ marĩa mamaumana na ciĩko cianekwo na ciugo cianaiguo kuma o hĩndĩ ya ũkoroni kinyagia rĩa rĩu, na maũndũ macio rĩngĩ magĩtuĩka magũtũrehere njũtũkano, irumi na kwaga ũiguano gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ngai ithe witũ, nĩ twakũhoya ũtũrathime. Rathima rũrĩrĩ rwitũ ruothe rwa kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga, rwa Gema na bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ twakũhoya nĩ ũndũ nĩguo ũtũhe thayũ na ũrũmwe na ũiguithanio, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo, mũhonokia na Mwathani witũ. Nĩgũtuĩke na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana rĩa Muoyo Mũtheru. Archbishop Mbũrũ. Thai rĩngĩ, thai gatatũ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Marĩtwa makwa njĩtagwo Archbishop Henry Mbũrũ wa Njũgũna na ndĩ Mũkũrinũ Mũgĩkũyũ na ndĩ mũtongoria wa kanitha wĩtagwo Kenya Israel Evangelist Church of East Africa, na headquarter itũ ĩkũrĩa Nairobi kũndũ gwĩtagwo Mailo Saba. Njũkĩte kũgĩa ngwatanĩro hamwe na inyuĩ thutha wa kwarĩkwo thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ mũthamaki, na akiuga niĩ ngũrũgamia maũndũ mothe nĩgetha njũke tũgĩe ngwatanĩro tondũ bũrũri-inĩ witũ na Ngai nĩ witũ ithuothe. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ nĩ tũretha kĩhonia kĩa bũrũri. Maũndũ marĩa monagwo marĩ mahũthũ, Ngai nĩ makuaga na ũritũ. Gũkũ nĩ thomete history yakuo na ngaigua ngero yagerirwo na andũ aitũ nĩ moragirwo manyitanĩte hĩndĩ ĩmwe andũ 70, na angĩ magĩcoka magĩtihangio andũ 30. Acio nĩ arĩa monekire wega, no arĩa moragirwo mĩgũnda-inĩ tũtiamenyire. Na rĩu handũ hothe horaganĩirwo, Ngai augaga nĩ hathahu, na kũrĩa guothe kwĩna thahu, Ngai nĩ akweheragĩria ũthiũ. No rĩrĩa kũo mweke wa mũthemba ta ũyũ, nyamũ ici cihanĩtwo nĩ Ngai citwo thakame arĩ igongona rĩa bũrũri, Ngai egũcenjania thakame ĩrĩa yaitĩkire, tũtigwo na thakame ya nyamũ kana ya ng'ombe, tondũ wona yaitwo indo ici tigũteo, nyama nĩ ithuĩ tũkũrĩa. No andũ arĩa moragirwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo rĩu haha nĩ tũgwĩka wega tondũ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩgũkiria ikuũ iria ciothe ciakuirwo gũkũ rari, na ikirie ũru wothe wa bũrũri, tondũ wona twaruta igongona gũkũ rĩkũgerera bũrũri-inĩ witũ wothe wa Kenya, nĩ rĩgũthondeka bũrũri. Nakĩo kĩrĩro kĩrĩa gĩothe kĩarĩirwo gũkũ nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ nĩ gĩgũkirio nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ mũkayo wakairwo na mbu nene ĩkiugwo andũ magĩtuĩkana nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩro kĩu na mbu ĩyo yaugirwo rĩu ũmũthĩ nĩ gũkirio nĩ igongona rĩrĩ. Ngai nĩ egũcoka atambũrũkie moko make oke arathime rari. Wona arathima rari, ekũrathima bũrũri wothe wothe wa Kenya, na mũno mũno gũkũ gĩkũyũ-inĩ gitũ gũkũ tũrĩ nĩ ithuĩ tũcũthĩrĩirio nĩ Ngai, tondũ nĩ ithuĩ tũrutagĩra Ngai magongona marĩa mothe metĩkĩrĩkaga. Athuri na atumia, thai Mwathani arogocwo. Koguo twĩ ngwatanĩro tũrĩ ithuothe, na kĩrĩa tũrabatarania no kwendana, tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho riugaga maũndũ-inĩ mothe no mekwo no andũ nĩ mendane. Ũguo twendane, tũcokanĩrĩre, tuĩke ciana cia ithe ũmwe, ciana cia nyina ũmwe. Ngai ona wendo nĩ ekũhonia bũrũri na nĩ ekũhonia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Atumia na athuri, thai. Rekei hoe. Ndoka mbere yaku Ngai na roho na Jesu Kristo arĩ we mũkũũri witũ. Jehova Ngai wa matu-inĩ, ithe wa mwathani witũ Jesu, nĩ ndoka gũcokeria ngatho gũtĩa rĩtwa rĩaku mũno nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ. Ngai ithe witũ wa ũmũthĩ, werirwo no kĩbangwo na nĩ waũkinyanĩria. Ũrehete athuri na ũkarehe nginya atumia, mũthamaki, nĩ tondũ igũrũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai, nĩ twakũhoya ũgĩtambũrũkie moko maku nĩ ũndũ wa itũũra rĩrĩ, nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wothe wa Kenya, na nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rwitũ, nĩgetha weherie thahu wothe, mehia mothe, ũthengie na thakame ya mwana waku Jesu na hinya wa kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha Mwathani, mũrimũ ũrĩa warwarirwo gũkũ rĩu ũtuĩka wa kũũthengia, nĩgetha ũthondeke athuri na ũthondeke atumia, ũthondeke ciana citũ cianake, ciana citũ cia airĩtu, nĩ tondũ nĩo magakorwo marĩ athuri a rũciũ ona atumia a rũciũ. Nĩ tũkwenda kũhoera bũrũri witũ thayũ, tũkwenda kũhoera rũrĩrĩ-inĩ witũ thayũ, na gũkũ kũrĩ athuri na atumia a Ngai othe nĩ twetia thayũ, na wona warehe thayũ ũhonie bũrũri na ũhonie rũrĩrĩ. Ciana citũ ciũkore moko-inĩ maku, nĩgetha ũtũrathimĩre anake, ũtũrathimĩre airĩtu, na athuri arĩa meho ihinda-inĩ rĩrĩ na atumia arĩa meho othe matuĩke arathime. Wona weka maũndũ macio mothe, rĩu ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ we, na ithuĩ ũtũrathime, na tondũ nĩ wonanagia riri waku ona gĩtũmi gĩa gũtĩa igongona, ona twarĩkia igongona rĩrĩ, Jehova, ũtũme tũmenye atĩ nĩ watwĩtĩkĩra ũtatũ-inĩ wa Ngai na roho na Jesu Kristo arĩ we mũkũũri witũ. Itanarĩkia, reke ndangathe ũndũ mũnini. Kũrĩa Thĩka mweri 28, mũthenya wa Friday, nĩkuo gũgakorwo na igongona o rĩa bũrũri na rĩarĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩkĩranĩria na atongoria, tukiuga tũtĩrie rĩa Thĩka nĩgetha tũke rĩrĩ naguo mũthenya wa Friday mweri 28 tũgakorwo twĩ Thĩka. Mwoka tũnyitanĩre hamwe ithuothe, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na Ngai nĩ witũ ithuothe. Ngai aromũrathima. Nĩ wega, ngwĩciria twathiĩ harĩa atungatĩri arĩa angĩ meho nĩ mekũigua nao kahinda, tondũ twathiĩ harĩa njukua-inĩ kũgĩa na ona mahoya ho ona mĩario ĩrĩa tũkũgĩa nayo. Na rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ ngwĩtĩkĩria Archbishop, nĩ tondũ mahoya make nĩ ekwendaga kũrĩkĩrĩria na kaũndũ oro kamwe, gũthahũra tĩri ũyũ. Na nĩ wega, kahinda gaka nĩ gaku. Kanitha ĩyothe ũrĩa tiwe ũrathahũra, nĩ kanitha ĩyothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo nĩyo ĩraruta wĩra ũcio. Athuri, thai thathaiya Ngai, thai thai thathaiya Ngai, thai thai thathaiya Ngai, thai. Nĩ tũkwenda na ngwatanĩro o ĩmwe andũ acio aitũ makuire mathikirwo tĩri-inĩ ũyũ na nĩ wathahire, tũkwenda kũũthahũra nĩgetha rĩrĩ tũtikarĩagwo nĩ tĩri ũyũ. Angĩ makuire marũmĩte tĩri ũyũ, tũkwenda kũũthahũra tondũ tĩri ũyũ nĩguo tũrĩaga na igongona ritũ nĩ rĩtĩkĩrĩke nĩ Ngai witũ. Nĩkĩo nĩ ngwenda gũthahũra na maĩ matheru maumĩte kĩgongona-inĩ, ona ithuĩ tũrathimĩrwo ho. Kĩrĩa Ngai witũ endaga gũtũhe gĩkagirĩrĩrio nĩ magongona marĩa marutirwo. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ matarĩ ma Ngai tũmomore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe tũrenda kũmomora. Tũtige kĩgongona gĩa Kristo kanitha-inĩ bũrũri ũyũ witũ. Nĩgetha makanitha maitũ namo mathereme. Rekei ndĩmwĩre rĩu ndĩraria ũguo na batha nĩegũkwĩra na akĩnduire guoya. Andũ aitũ aingĩ nĩ arĩa matathiaga kanitha. Inyuĩ ndĩramenya athuri aitũ nĩ mũthiaga kanitha tondũ ndĩrona nginya atongoria a kanitha haha. No rĩu ona kanitha matithiaga, Ngai ũcio nĩ maregire ũrĩa watũire bũrũri ũrĩkũ? Bũrũri ũyũ. Nĩ ũndũ ũcio tũthahũre tĩri ũyũ, tũthahũre andũ aitũ na igongona rĩrĩ tũraruta haha rĩgwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai rĩthahũre bũrũri wothe. Na twarĩma tĩri ũyũ tũkona kĩndũ tũrĩrĩaga. Githĩ tiguo ii athuri? Ona indo ici cirenda kũrutwo igongona rĩrĩ twamĩra irutĩro rĩa Kristo no ngamenya atĩrĩrĩ Ngai witũ nĩ egwĩtĩkĩra igongona rĩrĩ rĩrutwo nĩ athuri na hamwe na atungatĩri kanitha-inĩ ciothe cirũgamĩrĩirwo. Ngai ũmwe aromũrathima aromwĩka maũndũ mega. Ngai witũ aroigua mahoya maitũ marĩa twahoya gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Oh, hallelujah. Mwathani Jehova Ngai Ithe witũ ũrĩa ũtũũraga muoyo, cũthĩrĩria hĩndĩ ĩno Ngai witũ igongona rĩrĩ ritũ twahoya rĩtĩkĩrĩke Jehova. Rĩtĩkĩrĩke nĩwe. Tĩri witũ nĩ wathahire Mwathani. Yes. Andũ arĩa Mwathani witũ makuire mathikirwo tĩri ũyũ Jehova tĩri-inĩ ũyũ Mwathani. Cũthĩrĩria Mwathani thakame yao ĩtũrĩte Mwathani witũ kayaga. No mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai witũ twahoya wĩtĩkĩre Mwathani witũ kũigua mahoya maitũ na igongona ritũ rĩtĩkĩrĩke nĩwe Mwathani nĩgetha ũtũrekere marĩa mothe mekirwo. Jehova mũthamaki mũtũra muoyo tũikare tũrĩ amwe Baba. Cũthĩrĩria Mwathani witũ rũrĩ ruothe rwagema Ngai mahoya mau twahoya mũthamaki mũtũra muoyo wĩtĩkĩre tũnyitane kĩrĩa Mwathani witũ kĩana tũrakĩhingĩrĩirio Jehova tondũ wa magongona marĩa manarutwo matarĩ maku rĩ twahoya ũtũnengere Mwathani tondũ nĩ twamomora magongona mothe Mwathani marĩa matarĩ maku Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai witũ tondũ wa gwĩtĩkĩra igongona rĩrĩ twagũcokeria ngatho Mwathani witũ tondũ wa kũigua mahoya maya twakũhoya. Thai thathaiya Ngai thai. Thai thathaiya Ngai thai. Thai thathaiya Ngai thai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twĩtĩkia. Ĩĩ nĩ wega nĩ mũkuona ũguo thahua tĩri wathahũrwo rĩu ona ithuĩ nĩ twakena. Ũndũ ũrĩa ũngĩ no tũgũthiĩ na mbere na igongona na korwo no mũrore ndegwa ici ina thayũ tondũ ngoima yothe kana kĩndũ gĩothe gĩkarehwo nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkoragwo na thayũ tondũ Ngai witũ nĩ wa thayũ. Na nĩkĩo maũndũ maya maronania atĩ ũguo ihorerete noguo ona ithuĩ tũgũikara thutha wa kĩgongona gĩkĩ he ngoima ĩngĩ. Na rĩu ingĩtĩkĩrĩka nĩ inyuĩ nĩ ngũria mũtonyi witũ wĩtagwo Warorua atonye kĩgongona-inĩ. Warorua wa Kĩmani. Thathaiya Ngai thai. Nĩ wega marika merĩ Mwangi na Irũngũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kũmĩka kĩndũ gĩtagwo history ĩrĩa ĩtarĩ yekwo na nĩyo tũkĩte kũmĩka ũmũthĩ na nĩguo ĩtuĩka documented. Kũratuĩkĩte igongona rĩrĩ rĩanekwo no nake Kristo mũthenya ũrĩa akuire tũkĩgĩa na Good Friday kũririkana. Koguo na ithuĩ kũririkana no agakĩrĩ mehia. Koguo na ithuĩ ũka kuga ngomi citũ ciakomire ngomi citũ ciakomire nĩ tũrenda kwaranĩria nacio nĩ kwagĩrĩire. Mũgĩkũyũ rĩrĩa akũruta igongona arutaga igongona rĩa kĩndũ gĩtagwo ngoima. Ngoima yũragio ndaima kĩ thĩinĩ wa kanitha wa Catholic no mũhaka ũheane intention mithe ĩrokwo nĩ ũndũ wa kĩ ona kũrĩa kũngĩ. Intention ya ngoima icio ũmũthĩ nĩ gũka kũhoreria mĩario yarĩtio na yanerwo. Na ngoima ya mũgĩkũyũ yathecwo mũgĩkũyũ nĩ etĩkĩtie ndakuaga nĩ etagwo kĩ ngomi. Ona Jesu Kristo athi kwa Lazaro oigire ũtigũkua akuĩte nĩ gũkoma ekĩte atĩa? Akomete. Athi gwa kairĩtu kwa Jairo oiga nĩ gũkoma gekĩte atĩa? Nacio ngomi citũ iria ciarĩtie mĩario ĩno rĩ nĩyo tũrenda gũciarĩria ũmũthĩ ciĩtĩkĩre gũtũigua. Ciarĩkia gwĩka ũguo thakame yathi kwĩ ngomi nĩ tũkũruta nyama ya Ngai na werute kĩndũ gĩtagwo mũcingũ na nĩkĩo Orthodox na Catholic na Independent nĩ mũcinaga kĩndũ gĩtagwo bani. Ũcio nĩguo ũbani wa mũgĩkũyũ. Ugai thai. Na ithuĩ tũcoke tũtigĩrwo kĩndũ gĩtagwo nyama tũrĩe tũgĩe na ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Muoyo Mũtheru. Thai thathaiya Ngai thai. Thai thathaiya Ngai thai. Ndegwa icio icio toguo mũthamaki araiga tũracirehete icambo tondũ nĩcio ciatihanagia na icio itihanagia. Ũmũthĩ hĩa ici irwaga kuma ũmũthĩ tũcirenge na rũrĩ kana wa kanitha wa PCA kana kũ tũkore tũikarĩte tũrĩ Agĩkũyũ handũ twarũma wĩ wa kanitha ũyũ wĩ wa Mau Mau wĩ wa Ngati gũtirĩ kuma ũmũ. Koguo he mũthuri ngũhe nĩgetha atongoria haha ũcio wa ndegwa icio igwĩka atĩ nĩgetha tũkinye ikinya rĩu rĩngĩ. No mbere ya gwĩka ũguo tondũ mũthikabu nĩ atheria nake mũndũ ũgwĩtwo tũkũmwĩta ũ archbishop witũ kana cardinal witũ ũgwĩtwo Maturanguru nĩ akũheanĩte instruction ũrĩa haha hegũtherio. No ndiũĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki Thiong'era na nĩ Thiong'o gũtheria na nĩo mũhu ũrĩa nĩgetha ũminjaminjie haha. Miru miru tondũ igongona rĩ nĩ rĩa gĩgema yothe handũ ya rũma. Miru karibu. Miru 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 miru. Utongoria wa bururi borie bwa Murungu abatethie Ngai thathaiya Ngai thayo. Ngai thathaiya Ngai thayo. Cierĩ igũkorwo horio tondũ igongona rĩrĩ tũreka nĩ rĩa gema handũ eka atĩa yarũma. Koguo nĩ nĩgetha tũhiwe tondũ mathaa macio ti mega tũtware ũhoro wa ndegwa ici nyitanie hĩa nĩgetha irengwo na tuge kuma ũmũthĩ gũtirĩ ũgatihia ũrĩa ũngĩ witũ. Thai thathaiya Ngai thai. Na mwĩtĩkĩre gũcoka thutha tũracogotha rĩu haha nĩ gũcogotha Nĩgũtindĩkana. Ĩĩ no nginya ingĩtindĩkana cokai thutha. Ndagĩtarĩ. Aya. Ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ Njoroge wa Mũgo. Njoroge wa Mũgo ndagĩtarĩ. Aya, rĩu nĩ gũtindĩkana iratindĩkana. Haya. Haya wa Mũgo. Haya, nĩ ũguo nĩ ũguo rĩu. Rĩu nĩ hĩndĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ũrĩa twatindĩkanaga. Ai. Thiĩ na mbere, thiĩ na mbere. Ai. Ambai mutige kuga undu mundu na kanua. Athuri thai. Nigetha twambe tukaria na njira ikuiguika. Rogai thutha. Rogai thutha biũ. Rogai thutha biũ. Rogai. Arĩa matahurĩtie. Ai, thathaiya Ngai thai. Matige mbara. Twende matige mbara. Tondu aya nĩo mararũa. O andũ ndegwa ici tũrenda irengwo hĩa nĩgetha hĩa ici iratikana nĩgetha tikana nĩgetha matigacoke gũtuĩka. Ai, thathaiya Ngai thai. Ai magũrũ maya. Ngai mwega. Mwamũkĩri magongona matwairwo. Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ. Mwene nyaga tũkũhoya. Gĩtĩo. Ciakuohwo haha nĩ igũthiĩ. Matimũ mothe na mĩra yao ĩcokire ndĩkakũigĩrwo makombe igũrũ kũngĩkoka ũru no tũkamwĩta mũgatũtongorie rũrĩrĩ rwitũ. Nĩ mũgatihania rĩngĩ? Nĩ mũkarumana rĩngĩ? Nĩ mũrĩgũranagĩra? Nĩ tũrĩanagĩra hamwe? Nĩ tũrĩtũranagĩra twĩ hamwe? Nĩ tũkũgĩa na karĩko? Thai thathaiya Ngai witũ thai. Kĩra mĩcingua thĩ. Thai thathaiya Ngai thai. Thai thathaiya Ngai thai. Mbara ya rũrĩrĩ anake mangĩimire ita maima ita nĩ mathahũragwo matigakorwo nĩ maraitire thakame na tondũ rĩu nĩ twĩna ngwenda athuri ndĩrenda athuri arĩa wa Mwangi athuri akũrũ moke maũre andũ aya indo ici cia mbara mere tũtirĩ na mbara tũkũrũa hĩndĩ ĩngĩ. Thai thathaiya Ngai thai na njamba ya rũrĩrĩ aya na njamba ya rũrĩrĩ acio nĩ we wa rika rĩrĩkũ we? Wewe tũcaria mũthuri wa Maina oya mũthuri wa Maina Bishop wa Maina ũka haha No matuĩke ana nĩ ũndũ wa mwenjio na aya tũrathiĩte andũ a Mĩrũ haha aya twĩna andũ a Mĩrũ mũmĩrũ ũmwe na mũrabu no korwo nĩ marĩ nao moke haha gĩcege tũgũtironeka nĩ media. Mũmĩrũ ũmwe oke haha mũtikainũkie gĩkuũ mũciĩ. Ngai thathaiya Ngai thai. Ngai thathaiya Ngai thai. Ukichukua wanaweka chini sivyo? Warorwa. Muthamaki makaiga thĩ. Unaweka chini unachukua. Warorwa. Haya. Aya, media rĩu nĩ ũguo. Ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ na taniĩ ndĩ mũmemerekia nĩ twĩyandĩkire mũno nenda-inĩ. Haha tũtikoe. Ona aya matarĩ na itikũ nĩ macoke macoke thutha. Cokai na thutha. Please tukue hapa. Coka thutha. Cokai thutha. Muthuri wothe ũtarĩ na gĩtukũ ehere, muthuri wothe ũtarĩ na uniform ehere, tafadhali. Aya, nĩ ũguo kinya. Kinya, kinya. Na hatikagĩe mũndũ ũroya. Ĩĩ. Hatikagĩe. Niĩ nĩ Tũthiĩ na haha. Togino togino. Oi. Rũrũ nĩ runye. Aya, nĩ ũguo tũthiĩ. Enda gũkomera ũguo. Ah, Renga, renga, renga. Ona mũkugĩte, mũkugĩte ici nĩ nyũmũ. O nĩ ũguo. Moko maku, nĩũrore moko maku. Nĩ arona. Aya. Gaka wa kũnunga. Ĩhĩ, amba ũrĩkie ciothe. Amba ũrĩkie ciothe. Kana tiguo togino? Gecirĩke ciothe. No no ĩndungu ĩthiage na Ĩhĩ, mbere. ĩhĩ, we. Gathe. Neana. Gĩkunga. Coka cokai thutha hau nĩgetha mũthuri oke mwena ũyũ. Thiĩ mwena ũrĩa. Oera oera mwena ũcio. Rekei njoere kĩama. Ĩkarĩrwo. Tiga kũhihinya na kũrĩa mbere mũno. Tiga kũhihinya rũhĩa na kũrĩa ũtikahinge mũno. Eh. Hĩngĩcani moko, hĩngĩcani moko. Hĩngĩcani moko nĩgetha gwĩkarĩtie. Kwa igũrũ mũno gatigatũke. Othiĩ na kũu mũrĩ, na kũu mũrĩ. Ĩĩ, ĩĩ, hatirĩ ĩngĩ haha. Nĩ ũguo rĩu. Ĩĩ, nĩ nĩ ũguo rĩu. Rĩu watigia. Thiĩ tu na mbere. Aya. One ũguo reke thiĩ ũguo. Nginya juu nĩ thayũ. Na ngeithuĩra andũ matigakũite tondũ ndũĩ kũrĩa mauma. Haya. Wete kinyai, kinyai, kinya, kinya. Kimoto eh. Na andũ acio nĩ makuire. Rekei ndĩmwĩre kuma hĩndĩ ĩyo bũrũri ũyũ witũ ũkoragwo na thĩna. Ciana iria ciamenya ici nyinyi atĩ baba wao nĩ atigire kĩrumi, gũtirĩ gĩthere, gũtirĩ andũ matheremaga, mathiaga citũraga itumĩte na thutha. Na nĩkĩo Wĩra ndĩroera video. athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na nĩo arĩa a kĩama kĩama Mũdavadi ũkagarũrũka. Kikuyu Council of Elders na rũrĩrĩ rwitũ tũraikarire thĩ na tũrona atĩ Kuma hĩndĩ ĩyo mbere mbara ya wĩyathi, arĩa marũire nĩ ta inyuĩ mwĩ haha na mwarĩ na mĩaka 30. Na rĩu tondũ mwarĩ na mĩaka 30, rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tuonire wĩyathi nĩ mĩaka 70. Ngai witũ augĩte atĩrĩrĩ, atĩ ngakinyanĩria ũru kana wega rũciaro rwaka rwa kana. Rĩu nĩ tũthiĩte tũgakinya rũciaro rwa kana. Athuri marauga atĩrĩrĩ, matigwĩtĩkĩra ũguo, ciana citũ igĩe na ndirũ iria igũciarwo nĩ ciana ici citũ. Kwoguo tuoka gũkũ kũnina ũhoro ũcio, na nĩ tũrutĩte wĩra ũcio mĩeri hakuhĩ 3 kuma iyo ira na ũmũthĩ tũtũrĩte gũkũ o tũkĩhoya nĩgetha ũndũ ũcio ũtweherere. Kwoguo kumagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tweheria maũndũ macio mothe. Ciana citũ cia ngati nĩ igũranĩre na Mau Mau, Mau Mau nĩ magũranĩre na ngati, tondũ tũtikameherio na nĩ magũranire tene, na nĩkĩo ndirũ icio tũkĩte gũcieheria. Thai athuri, thai jeshi itũ, thai inyuothe, thai thayũ nyakinyua. Rĩu niĩ ndamũtiga hau ndĩmwĩre twĩna atongoria aitũ mekwenda kwaria haha na nĩ tũĩ no marearia. Thai, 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 thai. Thai, thai, thai. Thai, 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 thai. Ithe witũ Mũrungu mwega, we watũmbire, nĩ tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkire, o marĩa mekirwo nĩ maithe maitũ. Na rĩu mwene Nyaga nĩ tũrĩkĩtie kuona mehia maitũ, nĩ tũgũkũhoya mũno tũrĩ ithuothe tũkĩte haha, tumĩte bũrũri kũndũ na kũndũ na kũndũ, athuri makauma Mĩrũ, Embu na Mũrang'a, Nyĩrĩ kinya mwena wa Rift Valley, o kinya kũrĩa mwena wa kĩanda gĩcũa-inĩ. Na rĩu tũkĩte ũguo, Mwathani nĩ waugire atĩrĩ, atĩ erĩ atatũ magakũhoya nĩ ũkamahe. Rĩu tũrakũhoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, o arĩa twetagwo gema, Mwathani rĩ, wĩtĩkĩre mahoya maya maitũ, ũmaigue. Gua mahoya maya maitũ, iguithania bũrũri ũyũ witũ mũno, bũrũri ũyũ witũ wa Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ, tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tũkendia kĩndũ kĩmwe. Kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩ gũkũ mwene Nyaga ũtwehererie. Rathima athuri arĩa me haha othe, nginya atumia na ciana, ona anake aya ũmarathime, reke magĩe mawĩra na ũrĩa ũtarĩ agĩe, na kĩrĩa mathiĩ gũthũkũma makona. Rathima thirikari ĩno itũ, ũrathime ona atongoria aitũ, ũmahe ũũgĩ wa gũtũtongoria. Na rĩu mwene Nyaga, tondũ nĩ tua tũgũkinya mũico rĩ, twatua gũthiĩ tũtwarane nawe o harĩa mũndũ aumĩte, acoke akinye ona thayũ. Ĩrathime itũra rĩrĩ rĩa Rari, na nĩ twatiganĩria, twarĩtiga thĩinĩ waku, na twakũhoya ta maithe marĩa marĩ maitũ ma tene. Tutikwenda mba, tutirenda mbara, tondu mbara nĩ ũkĩa. Mbara nĩ kĩ? Nĩ ũkĩa. Mbara nĩ thĩ, nĩ thĩna ũguo. Na nĩ ngũria o toguo muonaga kĩwanja ta gĩkĩ, mũgatwĩta twĩ Mĩrũ, mũgatwĩta twĩ Embu, tũgoka, tondũ nĩ twĩrĩgĩte gũthiĩ nginya mũgumo wa Nyagathanga. Ndarĩ kuo hĩndĩ twĩrĩgĩte, ndikwenda kũmwĩra nĩrĩ. Ona ithuĩ twĩna mĩgũnda, mũngĩ visit tũgoka tũkaranĩria na tũkarĩanĩra na tũkanyuanĩ. Sawa. Thai thai, mũroro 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 mũroro, nĩ kuga nĩ thayũ thayũ. Mũroro mũroro, good. Niĩ nĩ ndĩkĩria vau na ndikũthiĩ mbere rĩngĩ. Thank you. Muroro. Muroro. Nĩ mwaigua nĩ twetirwo iruga kũrĩa Embu. Tũgathiĩ na anake aitũ. No nĩ acoka amũtara kiugo kĩmwe. Mwahikia atumia. Mũtumia ndagacoke gũteo na kĩ? Ciana nĩ cia kĩ? Nĩ cia mũ Thai! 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 Koria ai! Wani koria! Katokwenda Kimiru rende kana aria? Ukaiba Kimiru! Thank you. Aya tũrĩ haha batũ tũrĩ a Meru akũrũ bonjorie ncheke ya Meru woni ndi ambita wa Linus Kathera ũrĩa ũtongoretie njũri yonthe ndĩna Meru aya tũrĩ haha ũũ twĩna Secretary General Operation arĩ haha ũũ twĩna Secretary General Program arĩ hau twĩna Assistant Secretary arĩ hau twĩna yani mũromeri wakũrũ bonthe ndĩna Meru Tharaka Nithi Meru na Isiolo arĩ hau twĩna mũkũrũ wa Njũri ũrĩa ũromerete kũndũ kwĩtagwo Iembe North na South na Central. Ũũ twĩna mũkũrũ umĩte sehemu ya Mũtuatĩ mwisho kabisa ya Meru. Bwana Yesu asifiwe. Kambuau Murungu wakere maara Murungu wayombe na nyambene ũrĩa ũtũmĩte ntukũ ena arua tũthirikana mĩaka mĩrongo ĩtandatũ na ĩlĩ ĩthiri rĩrĩa twayũkĩrio ciathi tũri twakua tũkaorowa tũkethua ende nonto bwa kũbũta kũrĩa kũnene yaani kuchoka sababu tulipigwa tukauawa tukachoka tolwa na Saitani ashindwe. Wamesema mlima Lakini Kenya tuungane, tunatokea tuungane ya sababu zote, tutakwenda lakini mpaka hatuungani sababu hatutaki mwingine. Lakini Tunaungana kwa kujipenda kwanza, kwanza kupendana na wengine. Shukrani. Mount Kenya emwe tũtĩkwenda mpatũke Mount Kenya tũgwĩte Njĩtagwo Njoroge wa Mũgo, mũcere wa mbarĩ ya Gakuũ, na niĩ nĩ niĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ma thĩinĩ wa bũrũri witũ ũrĩa wĩtagwo Ndũng'ũ wa Gaithuma. Na kuma tene o rĩrĩa mũthũngũ okire gũkũ, mũthũngũ nĩ akorire andũ marĩ ogĩ metagwo rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na magĩthiĩ mũthũngũ mwakĩandĩka aya matikanathomithio, matikanamenye kũnyita mũcinga, na matikanamaheo mawĩra ma wabici. Koguo mũgĩkũyũ atũire aheagwo wĩra mũru kuma o tene o hĩndĩ ya Waiyaki wa Hinga. Koguo mũthũngũ nĩ okire akĩhanda mbegũ ya gũtũma tũmenane na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Rĩrĩa twarũagĩra wĩyathi mũririkane, mũgĩkũyũ na mũmĩrũ na mũembu nĩo marĩ mũtitũ, nacio thigari ciarutagwo gwa Kipsigis na kwa Nandi, na jeshi cikarutwo kwa Maathai na Ikamba mahũre Gĩkũyũ. Gĩkũyũ gĩkĩmenithanio na kabira iria ingĩ, na gũtũrĩte ũguo nginya ũmũthĩ atĩ Agĩkũyũ mangĩikara marĩ erĩ handũ nĩ ta magĩire guoya atĩ no nginya mauge ka tũraria Gĩkũyũ. Ithuĩ tũrenda gũkorwo arĩa matwĩtaga ũkabira, twĩ kabira ĩtagwo Gĩkũyũ yarehirwo nĩ mũthũngũ, no rũrĩrĩ rwitũ tũtikoragwo na ũru na mũndũ. Acio angĩ ithuĩ tũtimetaga ũguo. O nĩo mona kwambĩrĩria maũndũ megiĩ ta ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ, matiendaga tũnyitane nĩ gũtwĩtigĩra tondũ tũrĩ aingĩ, tũrĩ aingĩ. Tũngĩnyitana na ithuĩ Gĩkũyũ na Embu na Mĩrũ na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tũrĩ aingĩ ona wathani-inĩ. Koguo nĩ mendaga kũingĩra hau gatagatĩ. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ marauga nĩ kũrĩ Mount Kenya East, mere Mĩrũ na Embu na Tharaka atĩ nĩ a Mount Kenya East. Ngeika tũrĩ anene aitũ, nĩ tũrĩ atongoria aitũ, na ngatĩa inene ya Kiambu na nĩwe ĩno ĩ mbere itũ, na ingĩenda mũthuri mũtĩĩku Gathura wa Mũringa ngũnengera microphone ĩno wĩke introduction yothe na wĩra ũcio ũngĩ. Na chairman wa Gatundu North nĩ ũndũ wa mahinda, chairman wa Gatundu North, Bwana Kibe, woe guoko na igũrũ. Na tuoka thĩinĩ wa kaunti nĩwe treasurer witũ. Athuri thai. Mũthuri ũcio ũngĩ nĩ Bwana Mbũgua na nĩ Gen Z wa kuma Ndĩya. Athuri thai. Nĩ njamba njĩthĩ, nĩwe ĩtũnyitagĩra mũcarica rĩrĩa mũndũ angĩũka wrong side. Twĩna njamba ĩno ĩngĩ, secretary witũ, nĩwe ũtũrũmbũyagia maũndũ mothe, nake nĩ wa kuma kũrĩa Juja. Athuri thai. Twĩna organizing secretary na nowe chairman wa Thika sub county, na nĩ very able, very able, very able. Athuri a Embu, mũrĩ haro? Haya, niĩ ndĩranjia kwaria. Jeshi, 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 thai thai thai. Mũrĩ akenu? Mũrĩ akenu? Mũtikĩhũre hĩ wega igue jeshi nĩ ngenu. Na kĩrĩa ndĩranjia gwĩka atĩa, nĩ ngwaria. Ngwendaga nyakinyua iria cigũkĩte haha, mũtumia wa Mbũgua Mũndakĩ na mũtumia ũcio ũgũkumagarĩtie, tondũ tũkĩte igongona rĩa kuohanĩra, atiguo kũnina mathahu marĩa mothe makoretwo kĩ rũrĩrĩ-inĩ, Gĩkũyũ-inĩ, Embu na Mĩrũ, nĩgetha tũtuĩke kĩndũ kĩ thai. Jeshi thai. Ndĩrenda mwĩtĩkĩre maitũ amũgeithie, tondũ twĩ kĩndũ kĩmwe kĩnyitani. Koguo ngũmũhe ndagĩka 1, maitũ, nĩgetha ũrũgamĩrĩre atumia aitũ othe. Rĩu tũgĩe na wĩtĩkio atĩ ciana citũ nĩ ikũgĩa na thayũ, ona arĩa maragĩa ciana ciao nĩ ikũgĩa na thayũ. Thengiũ mũno na mũgĩe na thayũ. Athamaki thayũ, jeshi na inyuĩ thayũ. Niĩ njĩtagwo Catherine Wangũi Kamũndia ũrĩa ũguo ũragia, na ndĩ mũnjirũ wa mbarĩ, ndĩ mũnjirũ, ngacoka ngahika gwa Gacikũ wa mbarĩ ya Ciri. Niĩ kĩrĩa ingĩmwĩra jeshi no gũikara mwĩna gĩkeno ũguo mũhana. Ithuĩ ta atumia a Gĩkũyũ, mũtumia ndarĩ maũndũ maingĩ. Mũtumia wĩra wake nĩ kĩ? Gũkua mwana. Mũtumia wake nĩ wĩra wake nĩ gũkua mwana. Wakua mwana rĩ, na wathuri nĩ agũtũhoera toguo muona mahoya. Ona Ibrahimu agĩthiĩ kũruta mwana wake Isaka rĩ, nĩ marĩ na mũthuri na mũtumia wake arĩ alone, na agĩthiĩ akĩruta igongona rĩrĩa arutirwo na nderirwo mũtumia wake. Koguo na inyuĩ jeshi, hĩndĩ ĩrĩa mũrĩkora mũkamenya maũndũ manyu nĩ manyu mũrĩ iki, makũhoera kĩ rũrĩrĩ na kũhoera mĩciĩ yanyu. Nĩkĩo mũrona athuri aya me gũkũ na mena hinya ũguo, tondũ wĩra wao nĩ wa kũhoera kĩ mĩciĩ. Mũthuri wĩra wake nĩ wa kũhoera mũciĩ. mũkagĩa na gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ. Na rĩu ngũmũtigĩra hau, mũkumieni Yesu Kristo. Ah, hũrĩrai aciari aitũ, maitũ acio aitũ. Mũthai mbeũ njĩthĩ thai Maina wa Njenga thai. Ũyũ etagwo agĩtĩka Nyanja wa Mbũgua, Mbũgua wa Nyanja, Nyanja wa Rĩmui, Rĩmui wa Njaũ, tũrĩ a Mbũi ya mbarĩ ya Thũmbĩ na ha marika merĩ ma wathani ndĩ wa rika rĩa Mwangi ngaciarwo nĩ Maina. Maina ĩkĩaria ndiaragia nikĩo ndatinda ngirĩte tondũ nĩ awa nakĩo gĩthaku nĩ kĩa Wambũi thome nĩguo Wambũgua. Athuri thai, mbeũ njĩthĩ mũcokwo nĩ thayũ. Ona niĩ ndingiuma haha Maina wa Njenga atarĩtie. Mwaigua kwĩrwo thayũ mũcokwo nĩ kĩ? Tũkĩrora wĩyathi wa kerĩ, ndĩ member wa parliament wa Limuru wetagwo General Kayaba. Athuri thai, mbeũ njĩthĩ thai, no rĩu athuri ningĩ rĩrĩa ndĩrokire gũkũ ndĩrarathimirwo mũthĩgi ũmwe mũgeithanie haha ndĩkũnyititha ũcio nĩguo wĩra na nĩguo athuri thai mũke haha. Yes, Secretary General, okay, chairman ruta wĩra ũcio, nĩ ũndũ kĩrĩ mũrũgamĩrĩre hau, ĩno mitha nĩyo ũkũruta. Njũĩ nĩ warutaga watũmĩkaga mitha wĩ kũrĩa Gĩthũngũri St Joseph, nyitithania andũ acio. Jeshi thai, jeshi thai, mũrenda tuone rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ndundu ciothe cia Gĩkũyũ cia athuri mbere yanyu na mbere ya athuri, Secretary General wa kĩama kĩama na Secretary General wa Kikuyu Council of Elders makĩgeithania na ma twĩtagwo atĩa mahĩmbanĩrie nĩgetha wa mbere tuge hatirĩ njatũ rũrĩrĩ-inĩ rwa kĩ wa Gĩkũyũ. Mũmwe witũ ahutio ithuothe nĩ tweka atĩa na nyũmba ĩtarĩ mũreri nĩ gũthira ĩkaga atĩa. Twĩna athuri a kũrera nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Embu na Mbere thai na mũndũ ũrĩa ũkũhutia ũmwe witũ ahutie ithuo. Haya, nĩ tũrĩke ũguo. Mbica ĩyo nĩ hũrwo ona karau na gwĩkĩra hau. Thai thai, mbica ĩyo ndĩngĩrĩka, ndĩngĩrĩka tondũ acio nĩ athuri acio nĩkĩ. Nĩ ngwenda Nyakĩnyua yũke haha na mũirĩtu mũnini oke haha. Nyakĩnyua ĩrĩa yuma haha, acio erĩ maima haha moke haha na airĩtu anini moke haha. Njoke njoe anake erĩ moke handũ harĩkũ tũgeithanie. Njoke njoe, njoke njoe, njoke njoe, njoke njoe, njoke njoe. Haya, Nyakĩnyua ciambe ciũke na mũirĩtu. Hatirĩ mũirĩtu ũngĩ woka wĩ wika. Na nĩ twaiga tũgĩre airĩtu kũrĩa Embu na arĩa angĩ tũgĩre Mĩrũ. Twĩke atĩa nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũthiĩ na mbere? Tũraigua makiuga atĩ tũtireka atĩ ũguo nĩguo kũrĩ. O mũndũ ciana inyanya inyanya inyanya, twĩke atĩa? Ai, ka ka kaena thĩna, he handũ he thĩna. Haya, kĩnũthia wa Mwangi. Haya, mai mũrũgame ũguo, mai mũrũgame ũguo. Haya, haya, tũikaire wega. Kĩnũthia wa Mwangi, njamba ya rũrĩrĩ. Njoke hingũrĩrwo njĩra hau, njĩra hingũrwo handũ hau, njĩra hingũrwo hau. Haya, ndĩrenda kuona kanitha haha, kanitha nĩ ũke tondũ kanitha nĩ citũ na nocio ũrarehe thayũ. Onawe mũndũ wa media Profesa Ngũgĩ ũka haha mbere. Profesa Ngũgĩ wa Njoroge wa Inooro ũka haha mbere tondũ rĩu mbathi nĩ eka atĩa? Mbathi nĩ eka atĩa? Ya thayũ, wendani na ũrũ, thayũ, wendani na kĩ? Andũ acio tũrenda manyitane othe. Maina ndirĩ ndĩragwĩta, rũgama hau, hingũrai hanini hau, ndĩrenda haha haikare wega. Andũ aitũ a Embu nĩ mathire kana marĩ o kuo? Andũ aitũ a Embu nĩ mathire kana marĩ o kuo? Athuri erĩ kana atatũ a Embu ndona ta mĩũru mathiĩ, mwambe mũrũgame o ũguo. Athuri erĩ atatũ a Embu, Nyaga nĩ mũrĩ oho? Wapi Nyaga na ile mzee mwingine? Tondũ mbathi nĩ eka atĩa? Mbathi nĩ eka atĩa? Mũgithi nĩ wa Leaf Station. Athuri aitũ a Meru, chairman, tũke tũgeithanie haha, tũhĩmbanĩrie ithuothe, tuge thĩna na ũru ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ wathira. Karĩmi nĩ ngwenda ũrehe mũthuri ũcio. Hau maima haima hega biũ. Abarũgame hanini, andũ a Meru mambe mahambe haha igũrũ. Athuri a Meru, Benjamin me haha matithiĩte. Benjamin, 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 Benjamin bana, ũcoke thutha hanini, ũcoke thutha hanini. Ona ũchei haica haha igũrũ, ũcoke thutha hanini. Athuri moke mbere. Wenda Embu nĩ thire. Haya, inamĩrĩrai hanini tũhingũre nĩgetha rĩu Maina Njenga nake chairman, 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 karibu. Haya, rwĩmbo rwake rũrũgame hanini, rwĩmbo rũrũgame hanini. Nĩ mwona mbica ya ũnyitanĩri, nĩ mwona mbica ya thayũ, nĩ mwona wendani ũkĩrĩte gũtonga, nĩ mwona ũrũmwe Gĩkũyũ-inĩ, Embu, Mbeere, Meru, athuri, anake, airĩtu, atumia, ciana citũ. He mũndũ ũgatũtigithania? Tũgũtũra thabarĩ kĩ? Kana nĩ mũgĩkũyũ aiga harĩ ũndũ arenda, tũgathikĩrĩria na tũkarũmĩrĩ. Mũembo aiga he kĩndũ arenda, tũgathikĩrĩria na tũkarũmĩrĩ. Mũmĩrũ aiga kana nĩ Mĩrũ kana e Tharaka kana e Isiolo kana e Naikuru na mbeũ njĩthĩ, chairman wa mbeũ njĩthĩ Maina Njenga nĩanyitwo nĩ chairman wa kĩama kĩama rĩu rĩ ũyũ atunyarũa no hau no ngũrorete na nĩ atu na athuri a kĩama kĩama mũthikĩrĩrie, tiga kwaria ngĩaria, niĩ ndĩraria rĩu. Ũndũ ũrĩa ingĩũria ciana citũ na njũrie athuri nao mambe mathikĩrĩrie. Kwambĩrĩria cũkire haha ciaigua nĩ mũgomanĩte to mwĩ maithe na moka na ciamani wao. Ũhoro ũrĩa mũnene nĩ ũrĩa mamũkĩrirwo na manyitwo tondũ mwana ũrĩa ndanyitagwo na njara ya ũmotho, anyitagwo na njara ya ũrĩo. Mũigue mwĩ karibu sana, noguo mwona ciamani anyitwo nĩ inyuĩ mwanyitwo inyuothe mũrĩ mwana wa kahĩĩ. Gũtirĩ handũ kĩrĩa ngũmũria na ciama nĩ mwana wakwa Maina Njenga. Ndĩraigua ũrĩa ndĩroiga no ndĩroiga nĩ ndĩrenda. Achana na Maina Njenga. Maina Njenga nĩ mwana wakwa na ndĩmwĩre rĩu ũrĩa watigara Maina Njenga to wĩ mwana wakwa nyanake ĩno nĩwona wendo ũrĩa menaguo rwa maithe mao aya othe nĩ tũrenda ũrĩa ũtarute ũtaingĩrĩte kĩama atuĩke wa kĩama kĩama. Athuri rai, athuri rai, gũtirĩ handũ tũrĩthiaga tũtarĩ na nyaka. Aya nĩo mambe magĩtuĩke athuri na tondũ tũkĩrĩ a wĩyathi wa kerĩ, athuri nĩ manjĩrire caria mwanake ũrĩa mũrata waku wĩtwo Maina Njenga marute kĩama na Maina Njenga ũyũ mũrona haha tũyaine makĩria ya mĩaka 40 nĩandeire anake 1000 Nyanja Forest makĩruta kĩama. Mũhũrei, mũhũrei rĩu anake aya moka nĩgetha gũtuĩke Kĩrenga kana Rally Massacre Declaration. Declaration ĩrĩa nene nĩ ũũ: one, Kikuyu Council of Elders manyitithanĩtio nĩ ngamini ciothe matongoretio nĩ ngamini ya Kiambu County nĩ manyitana na kĩama kĩama. Athuri thai, nayo nyanake yothe mbeũ njĩthĩ Gen Z, yes, nĩ mamũkĩrwo nĩ kĩama kĩama na athuri thai, athuri thai na anake aitũ airĩtu matirutaga kĩama, anake aitũ rĩu nĩ mwamũkĩrwo mũingĩre kĩama nĩgetha tũkĩaria twaragie rwario rũmwe. Athuri thai, na nĩ njũĩ Maina Njenga nĩ ũcio nĩ egũkindĩra in rejoinder agĩcokia nĩ ũndũ twaneka nĩgetha tũkĩhũra Moi na Moi agĩthiĩ. Niĩ ndetagwo Jane Kaiaba, ndoka kũrĩ athuri maronire wĩra mwega ndaruta, maroiga Dedan Kimathi rĩu maroigire njĩtagwo Field Marshal. Field Marshal nĩ kũrĩ kũrĩ Marshal ũtarĩ thiari, inyuĩ nĩ inyuĩ jeshi, rĩu mũrĩ jeshi ya Jane Kaiaba, Field Marshal Nyanja. Nĩngwenda rĩu introduce kamini iria ingĩ tũgũikara oro hau. Haha ndĩna kamini ya gũkũ Rĩmuru, ya gũkũ Rari, nĩyo ciĩtagwo